Nĩ hĩndĩ igongona rĩa kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa ũgũrĩtwo nĩ ndundu ya athuri a kĩama kĩama mwena wa Mariakani kaunti-inĩ ya Kwale. Na nĩho mũikari gĩtĩ wa athuri aya Njatha wa Mbati atarĩirie gĩtũmi gĩa gũka ceceni ĩno ya gũthomithia mĩtugo na ũndũire ya Gĩkũyũ mwena wa gĩcũa-inĩ. Mũgũnda ũyũ tũragũra nĩ ũndũ wa ciana iria ũrona cikaire harĩa makona gwa kũhoyaga kĩrĩra, tũraka shrine nĩgetha ciana citũ tũkona haria tũkũmahera kĩrĩra. Kũringana na Mbatia, ceceni ĩno ĩrĩthiagwo nĩ ya Gĩkũyũ, no athuri aya nĩmegwĩtĩkĩria aikari a mwena ũcio arĩa marĩ rungu wa kĩama gĩa Kaya kũhũthĩra ceceni ĩno Mbatia akiuga atĩ ndundu cia ndũrĩrĩ ici cierĩ nĩ irĩ na ũndũire ũkuruhaine. Andũ aya nĩũraigua nĩ Mjikenda na ithuĩ na ithuĩ tũrĩ airĩtu kenda a mĩhĩrĩga na mũirĩtu ũmwe etagwo Wamũyũ nĩwe wakĩrĩ wa mũthia. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũnyitanĩte. Gũkĩrĩ ũguo athuri a kĩama kĩa na arĩa a kĩama gĩa Kaya maiguithanĩirie kũrutithania wĩra harĩ gũtara mbeũ njĩthĩ na gũtuĩka nĩ maugĩte atĩ wĩra wao nĩ ũgũmĩirwo nĩ maũritũ maingĩ arĩ nĩ hamwe na kũingĩrĩrwo nĩ kanitha. Ciana citũ nĩ tũrathomithia tondũ twĩ nacio, no ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Bible nĩ ũgũkora nĩ ĩroiga atĩ nĩ gũkagĩa na ciana itarĩ mbuguĩro. Ciana ici ina hinya mũno kũheo kĩrĩra no nĩ tũramageria mũno, tũmahĩtĩte mũno tondũ ona ndiũĩ kĩrĩa tũrorania na kanitha. Kũngĩ na kũmũikari gĩtĩ wa kĩama kĩama mwena wa Gatũndũ ya mũhuro Kariũki wa Gĩbathi nĩokĩrĩire arĩa mareganĩte na ikinya rĩa athuri a kĩama kĩama rĩa gũtabania magongona ma kũgimaria imwana gũkũ akĩũria aciari kwaga gũthikĩrĩria arĩa maregana na ũhoro ũcio. Nĩtũkũhoya kanitha metĩkĩrie kĩama kana athuri a kĩama wĩra ũyũ tondũ nĩ wao. Mageragia kũhũra kĩama tondũ nĩ marona nĩmacoketie rũĩ mũkaro na makanyita maũndũ marĩa magĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina wa Kuria. Mwanake wa rika rĩa ngeithi.